tondu ni ndirahikirio guku ndi gacungwa ndirakorire matumia meri na ndaigua kwanja matumia macio ni maroka ni metetwo ni muthuri wakwa nawe ni mekunjitikia umuthi mekurara mecimba ndiramekirira irio tuhu ngoja ruoni kamwira makinyite ni mekuona gutiri ukuma guku noki hakuna atatokana na mwingine huku matigoto ni ile ndiakorire indo guku ndiakorire kwina indo na ici indo ni ciakwa ici vyombo ni ciaku niguo ndauga karibu airuga mwakajai mwathani arogocwo ukai wake amoiru muria muthe ariku muthe ndimutumire thoko niwe watwita agitwira ni arenda gucokaniriria timi yake tuke twaranirie karibuni sana mwe muciĩ tondu gwa gacungwa no takwa rekei ndimuhe kindu mũngĩrĩa ndamenya rĩu gũkũ nĩ mwatĩkĩrire thengio mũno twagwĩtĩkĩrire nĩ mũthuri witũ nĩ ũgũtũrugĩire nĩ ngũrugĩte na nĩ gathaka gaka kena nĩ mwana ũrĩa njĩkĩrĩte ĩno njĩkĩrĩte biũ no nginya ndugĩre airu akwa nĩ Ngai atĩrĩrĩ ũinda nĩkĩ kaĩ gĩcina kĩ ũinga yukamea kwenda ukapupu yukamea mtu ule mwekete kotani mkapupu huko haraka sana reke mamie tondu wa riri niona ndĩrenda mehere gũkũ mũthuri nĩ wakwa ndĩika na indo ici ci gũkũ ciothe nĩ ciakwa ĩna inyuĩ niĩ nĩ niĩ kuga gũkũ ona ndarĩ thoko erungu wa gĩtanda akogwa rungu wa kitanda ni wakwa haroi pia haroi kabisa muture munyaririte guku mukimwiraga uria ndi muru ndethata ndingĩgĩa ciana inyuĩ mũtikĩgĩte nginya Jesu mugĩte nginya Jesu ahonokia aya